Akiaria thutha wa kuruguria waki wa barabara ya Athena guthie Kimusho hamwe na barabara ingĩ matũra-inĩ ma Ngoigwa, Kisii na Kwaheri, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte muoroto wa waki ũyũ nĩ kũgacĩrithia ũkui nĩguo kũhũra njeki wonjoria matũra-inĩ maya. Wa mbere nĩ kwamba kũhingũra matũra maitũ nigetha nĩ ndĩramenya nĩ kũrairĩte na mabarabara nĩ marathũkire, rĩu tondũ mbura nĩ ĩrorete gũcenia gũkĩa nikio ndaiga njuke hingũre barabara ici ciothe. Barabara ici ciothe nĩ nyingĩ na kilomita iria, tondũ ona ndaima haha mũthenya wa mothe ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthii na ndaima Gĩthii gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kwaheri. Kwaheri nĩ harĩa nayo Kameno ĩkoragwo ĩnyitanĩte na Gatuanyaga. He barabara ĩtagwo ya Kwaheri onayo nĩ ndĩrathiĩ onayo commission. Waki ũyũ ũkwambĩrĩria na gũthondeka barabara iria ciathũkirio nĩ mbura nĩguo kwamba kũhotithia aikari gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ũngĩonganĩrĩria kilomita ici ciothe tũtingĩkorwo tũgĩceneria kilomita ta 40 gũkũ thĩinĩ, tondũ barabara iria ciothe tũgũkorwo tũgĩ-commission this week na nĩ cia kũhingũra matũra, na kwa wakati huu tondũ nĩ tũramenya tũtirĩ na mbeca, twambe tũiganĩre na ũhoro wa kũhingũra matũra. Tũkanona mbeca tũgoka twĩkĩrĩte rami tũrĩa tũrekĩrire kuma kona 1 tũrorete na Muthaiga. Tuona mbeca cia rami tũgoka tũgekĩra rami, tuona cia maramu tũgoka tũgekĩra maramu. Ng'ang'a augĩte mangĩheo kĩgĩna gĩa kũigana, barabara nyingĩ nĩ igũkorwo igĩthondekwo rĩrĩ taũni ya Thika ĩtanyĩtwo kwambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Maramu nĩ njega mũno tondũ nĩ ihotaga kũhingũra matũra me mothe. Tũkorwo nĩ ũramenyire he andũ aingĩ maratiga ngari ciao na thutha, hĩndĩ ĩrĩa kũrairĩte ũkona ngari citikũhota gũkorwo cikĩingĩra. Ingĩhota gũkorwo tũhingũrĩte matũra me mothe no njokerie Ngai ngatho mũno tondũ nĩ ndamenya andũ akwa biacara ciao nĩ cikwandandũka na nĩ cikũneneha. Ahũthĩri a barabara ici nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo na nditi makĩria kũrĩ matereba arĩa ngari ciao ikoretwo igĩthũka mahinda kwa mahinda. Tondũ o mũthenya tũratinda ngereci o mũthenya, thutha wa thikũ 2-3 ngereci, rĩu nginya tũtirona onaki. Kwanja ta harĩa bara ĩrĩa ya gũikũrũka ũguo nĩyo tũnyuaga rũkũngũ. Niĩ nyũmba yakwa nĩ ĩrĩa ĩ mũico, rũkũngũ rũingĩraga gwakwa rũkaiyũra biũ na wanaya makĩrĩ bara, no twathondekerwo bara ĩrĩa neno tũgũkorwo ta twĩ taũni ithuĩ. Tũkoretwo me thutha nĩ ũhoro wa biacara, rĩrĩa mbura yoira andũ makaremwo nĩ kumĩra kũrehe indo, koguo biacara ĩgakorwo ti njega mũno. Akorwo nĩ gĩthomo, rĩrĩa mbura yoira bara ndĩngĩhota gũthiĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadĩrwo.